By the way, ena madam wigiragire follow aigi era kirike irarikite urikuine wa ngoro utire mundu mundu tumondo tu hadi na niratirwo branda bazeta ai by the way redia brotire Tiriri ona brand ambassadors mundu ahuthagira uguo wikaga ri ukahuthira space iyo ko influence andu magure product ina kuma kuri mundu muna shaelewa riu ri mundu arikite ri no le gwika ati ko influence wega tondu no arikire ringi yo story ikuwa poa pale yo story ikuenda vizuri atiri ona we ugituika brand ambassador wa kinyuo fulani ukicheza ngoma zako kwa machine kwa nguo merchandise unaweza kuwa umepiga useme t-shirt ya hiyo brand na get sababu ndio una influencia sasa hiyo ukichezea watu muziki vile unafanya vile unafanyanga mimi nikipiga story hapa nipige nguo za kampuni fulani sababu na influence hiyo brand na get haya ondoa hao mtu anachezanga comedy anaweza eka logo anaweza split screen kidogo aeke uguo no urikite nona urikite mahiga ni ukule moko influence wega tondu tutingi kwenda utae kuriki no influence ile thimo no influence ukirikire ku thingo-ini ri wikire namba cia andu Ondokirori tungai baba totuke ocio Hey, how good morning. Rebaro ni wa mundu itago Eda Wanjiko. Itago tutueke ureda. Ati Mungu atufanye hicho anataka. Atufanye vyombo vyake. Shaelewa? Nagenia muno. Na nyina dakika 28 guko ne kwa Inoro. Twandikire ndumiriri ciaku ni tuguciona no mbere no gusa. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike ndagitekere maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari maundu ngiatingi ndakomete ndimwicike hota Jakubu akomete andu hana kuwani ngeiwa kamugambo gaceke kanjariria ni heri undu kimweru ndirenda ngwikire nigukora thina na kira thina kingi utige kungocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyihagirwo ta DJ Mac George in the mix. ndagitekere maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari maundu ngiatigire ndakomete ndimwicike hota Jakubu akomete andu hana kuwani ngeiwa kamugambo gaceke kanjariria ni heri undu kimweru ndirenda ngwikire nigukora thina na kira thimo kingi utige kungocagira undu-ini umwe umenye ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amu nie ndinyihanyihagirwo
tamundo Neko kore dhima na kira dhimo kingi Wotiga kugosagira ondo inumwe Umenyate begai waira dhimo nyingi Amunye dingirangiagiro tamundo Muciarie ndira kwegaira ciana Agayagaira dhimo ciake akenimera Tondo ni mundo wathekania nyeo Nongai ndarinde nianyihagiro Isakara dhima jakuvu atigiro Na kirathimo kimwe akeezao Koro ni waciarire mwana bindio Ndari kindu akeagaire Isaka Nigukora dhima na kirathimo kingi Wotiga kugosagira ondo inumwe Umenyate begai waira dhimo nyingi Amunye dingirangiagiro tamundo Nigukora dhima na kira dhimo kingi Wotiga kugosagira ondo inumwe Umenyate begai waira dhimo nyingi Amunye dingirangiagiro tamundo Tomorrow's finest, DJ Macdodu Sapiri. Nego kacho kite gwaku Dena gado Donye ire higo siaku Na gekeno Neo dora ire imata Lea kwa gai Mana ira na makoka Marobuya Tokeine Kumona gosiro gusokera Tokeine Eodireire ibataria kwa Ngai Kumona gosiro gusokera Ere adokite gwaku na maithori Dionaga hare modo Amudetawa Charles Kafu Amudetawa Paul Kamau Baba Jao Amudogwito Adhuku Thiongo wa Magumu Mama Keviki Esther Nandi Rastagal Kamau Dogos Ngash Mwene Nax and of course Mudogwito Jokezi Karanja Amase wa Kamwagi na Mudogwito Sami Ella Akusalimia sana
igai rĩao ta rũthingo rũrĩa rũrĩ rwa Jeriko rwathĩtwo Aisiraeli mahotwo mũenja kĩrũmo morowe mwene makĩhota kwĩgwatĩra igai rĩao mũenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mũenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie DJ Mac George in the mix. Joshua kiugaruta yetha makiacio umaigirira kuguru bingo umaheje yuaritiithua mutahotanite yuana mweri cerugamilezeni guoko kwa Jehova kwarĩra mwenao makigĩrĩra thũ ciao kũgũrũ magĩcienja gũcienja makieja osieta yorete anoire matahotanite mutikageta mundu gagwitiria na ni matuku mothe mamweoyo tukane makekana wetigire ine ndingĩtihuatĩra gwatha ona thũikĩgwa kirira kiraro ona kana ndavano tukamake yuana mweri cerugamilezeni guoko kwa Jehova kwarĩra mwenao makigĩrĩra thũ ciao kũgũrũ magĩcienja gũcienja makieja gũcienja yorĩte athũire matahotanĩte Mothe ni Mabe Maruga Meka tuwe tuwe DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesu rwĩmbo rũrĩa nyenda kũi maũndũ mothe ni Mabe Maruga Meka twambe twĩgarũke Thenya rucine tukitie ndagĩka 39 gũkũrathikĩrĩria nĩ mũciĩ wa Tugino Tana ani tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro hĩndĩ tũgũkũhe ndeto njega ma cia thabarĩ iria ũngĩthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel Again.
Igwatuko gatutumira mwaki. World's finest, DJ Macjordan Saperi. World's finest, DJ Macjordan Saperi. Maundu mothe ni mabe maruga meka twabe twigarike. Yeah.
makinywa ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na thĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩna ninage rũthũmu rĩmwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩmwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua maũndũ mothe nĩ mabe marũgamĩka twambe twĩgarĩke DJ Mac George in the mix rĩmwe niĩ nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na thĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩna ninage ruokoma njũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mũthĩ ngoiga rũciũ nĩ rũkeririra ndutaga wĩra mũnene kamũcara ngaigoco no ngera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na thĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno
George in the mix. DJ Mac George in the mix. Tembea Kenya na View Travel. Your next adventure awaits. Ni ati no gukuririkania tu ati kindu gigwitwo thamari ciaku loko cia guku bururi-ini ni igwetereire ma ta kindu gigwitwo self drives, beach holidays and safari adventures. Ona to uguo wika ni wega ukimenya ati maundu mau mothe uramona na thogora mubacirire ma wona weka booking na View Travel 0703254254 0703254254. Ana togo na ushare website ya viewtravel.com. Utogana na mwago munene ma ginya malipa pole pole na View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Shubere Nidero na Jesu No ajetereire Te quiero dentro Aberie na moko makemere Na ajire Nide mutoto Ariaga shubere Nidero na Jesu No ajetereire Te quiero dentro
Jesu wakwa no ajeterere ahura kimanina mone wale na aje ewe moto aya ashobere ono Jesu no ajeterere Namoko, namoko, namoko. Quiero gendo Anyambirie namoko makemeri Na ajire wewe motoria ria Tobetegua matemo Tobetegua matemo matha ithano tugucokereria na githaa gia keri tuthie na mbere na Mwigarika live ndiye jitago Njuguna Irimo Gatwa DJ Mark George Msapre nani mwingine wewe Inoro FM Inoro Roshine Thaa ithano cia rucini ngomenyithie mamwe ma maria turi namo Mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z makoretwo makihinyĩrĩria mogarũrũku wathani-inĩ wa bũrũri na aingĩ matanyĩtwo gũkanyita itemi harĩ gũcagũra atongoria arĩa makenda hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 ĩndĩ wĩheani wao nĩ wĩkĩrĩirwo nganja thutha wa gũkorwo matekwĩyumĩria kuoya kura kuma rĩrĩa mĩhang'o yarugũririo mũthia-inĩ wa mweri wa kenda ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC yahingũrire mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura erũ gũkinyĩria rĩu andũ 90,000 nĩo meyandĩkithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrongoreirie aikia a kura erũ matanyihĩire milioni 3.3 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2027. Nĩ ndeto itumũrĩte kĩriga kuona mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩringĩrĩrio kwĩyandĩkithia. Honestly, it is very disappointing that we are out there. We did announce right from 29, but these so-called Gen Zs who have been agitating get votes in large numbers are not coming. It is very disappointing that we go sit in the office from morning to evening and we only register 2 or 3 people in a day. What a shame is that? We're wasting government money. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo mĩhang'o ĩno rĩu nĩ yambĩtie gũtwarwo matũũra-inĩ na ta kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrainĩkĩrĩra marambĩte kambĩ yao mwena wa Rongai kuona harĩa wabici cia IEBC irĩ mwena wa Ngong'o aingĩ matirahotaga gũkinya kuo. Mimi siku ya leo nilikuwa nakuja ili kuleta vijana ambao wanataka kushika kura mara ya kwanza ili kuwahimiza waweze kuwa na sauti, kwa sababu wanasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba your vote is your voice. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tumesukuma vijana waweze kujisajili, wawe wapiga kura, waweze kuwa na nguvu ili kuleta mabadiliko katika jamii. Tangu asubuhi watu wengi ambao wamejisajili ni vijana, sababu wamekuwa na ile na uvivu tu ambayo wanakuwa nayo. Kama sasa hivi tumekuwa na wale vijana ambao tunawaita wakiuliza ni wapi, wanasikia ni kwa ukumbi wa Talanta Social, wanakuja haraka. Lakini Ngong, unajua lazima mtu akuwe na kama takriban shilingi 200. Lazima aende na 100 kurudi ni 100. So mtu anaona haina haja. Maya maroka rĩrĩ rĩtana rĩkoretwo rĩgĩikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũtua matua marũmu hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Hii registration ya mara hii tunaweza kufanya mabadiliko katika popote pale ambapo tunaona kuna mengi yanayoendelea na wengi wamehisi wamefinyika mahali. Ni fursa nzuri hii ya kuweza kubadilisha na kuweza kuleta mabadiliko tunayotamani. Naomba youth wote wenye wako across the country kwamba wamekuwa wakilia wakisema kuna uongozi fulani mbaya, kuna ile iko na kuna wale wanataka walete kwenye uongozi. Tunaomba kwamba this is the time, this card yenye unaenda kuregister kama voter is the tool you need to dethrone whoever you need and install whoever you need in positions of leadership. And youth should not ignore matters of governance in this country. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo wa Cuka
wa Kiari. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtambia wa maĩ matheru taũni-inĩ ya Nyahururu na icigo iria irigicĩirie, kambuni ya maĩ ya Nyahurasco nĩ yarĩire tabarĩra ya gũcenjia mĩberethi ya maĩ na kuona nĩ gũkoretwo na mateta ma mũingĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ ũrĩtio gũtabanagio mĩcemanio ya mũingĩ mahinda kwa mahinda nĩguo ahũthĩri a maĩ macio makahota gũtaũkwo mĩbango na thogora wa maĩ macio ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyahururu Laikipia Peter Mwangi aratũmenyithia. Kambuni ya maĩ taũni-inĩ ya Nyahururu nĩyo Nyahurasco ĩranĩire kũgacĩrithia ũtambia wa maĩ matheru na njĩra ya gũcenjia mĩberethi ĩrĩa mĩkũrũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Bernard Mwaura, augĩte kũrĩ na tabarĩra ya bata ĩrakinyanĩrio ya gwĩkĩra mĩberethi mĩerũ ĩrĩa ĩkũmahotithia kũheana maĩ matheru. Taũni ya Nyahururu through World Bank tuhetwo mbia nĩ Water Fund nĩ tuhotete gũcenjia kilomita 41.7 cia mĩberethi ĩrĩa mĩkũrũ mũno, na kwa mũnyaka mũno turahota gũcenjia mĩberethi ĩrĩa ĩrerwo yeherio ĩtagwo asbesto pipes. Mĩberethi ĩno nĩ ya kuma hingo ya mũthũngũ nginya rĩrĩa kwarĩ thirikari cia matũra cietagwo municipalities. Turacokia ngatho nĩ ũguo marathi ma mbere improve kuongerera ku make sure maĩ nĩ marakinyĩra andũ aitũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Niĩ ndũgamĩrĩire wondi mĩgũnda-inĩ kũndũ tũkoragwo na thĩna wa maĩ, na ndamera twĩna thĩna to mĩberethi ĩrĩa yekĩrirwo mĩaka 40 mĩthiru. Ndamera magerie ku make sure to maĩ maingĩ nĩ maramaitĩkaga na nĩ ma promise ũndũ ũcio wĩ programu-inĩ. No rĩu nĩ kũgĩte na ũndũ mwerũ, mĩberethi ĩthiĩte ĩcenjetio ĩkĩrĩtwo mĩberethi ya kĩrĩu ya plastic ũrĩa ũtangĩkua bacteria icio cia cancer. Nĩ tuona kũrĩ na ũndũ ũthiĩte na mbere na ti kuona tondũ nĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Kahinda-inĩ rĩo kau kuona nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ thogora wa igũrũ wa maĩ, ũrũgamĩrĩri wa Nyahurasco ugĩte ũyũ nĩ ũndũ wahĩtũkirio nĩ mũingĩ, ona gũtuĩka kũrĩ na mĩeke ya kwaranĩria na gũthugunda ũrĩa thĩna ũyũ ũngĩmũrĩkwo kerĩ. Makĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio wa anyiti itemi taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũkuruhanagio rĩrĩa matua ma bata maratabanio nĩguo uge wao ũgathingatithio. That the Water Service Regulatory Board WASLEB approved our new tariff for Nyahurasco, marking the critical milestone in a journey towards our financial sustainability and improved service delivery. The other issue ni kwamba kuna mambo ambaye kila wakati ukienda unasikia wanasema tarifu imeenda juu sana. Ukienda mahali hii tarifu iliongezwa kwa nini? Kwa hivyo I would wish to encourage the company, mimi nikiwa mmoja wa wale ambaye pia ninachukua lile jukumu la kusaidia yule ambaye haelewi, tuweze kuongeza zile vitu ambazo tunaita public participation, tujaribu kuingia kule kwa wananchi tuwaeleze kwamba hizi tarifu vile zinaongezwa. Ni wega mukorwo mugika engagement na muingĩ uria kwagĩrĩire. Ni wega mukorwo mugĩta muingĩ thĩinĩ wa iharo iria twĩna cio cia muingĩ through mawabici ma cibũ. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa ithano irahetũkia ndagĩka 8 nĩ ngũndũka na matuma mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro Rũcinĩ. Mío, loco. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, me kaya gapa, kaya love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruka. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mwigarĩko nĩ tũigarĩke gũtirĩ na mũranio. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25, na nĩkĩo turauga popote ulipo. Tamenya kwĩna mbigiga ya iheo mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta makũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ukihũthĩra dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa, nawe ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Green Life athondeki njorua a dawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ. Rĩu nĩ makũreheire dawa mĩthemba igana. Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ, na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone faita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ? Dawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũrĩmi nĩguo kuongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited nĩ kũreheire Optimizer. Optimizer nĩ biostimulant ya kũninĩra mĩmera stress, ũguo kamera na ihenya. Hũthĩra Optimizer kũrĩ mĩmera o yothe, hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩ na matunda. Optimizer ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Optimizer kuma Green Life ĩronekana agrovet-inĩ wegũ kuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. View sasa rĩu marakũrehere ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra.
Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Biacara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Mwigariko nĩ tũigarike gũtirĩ na mũrani. Mío, loco. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kweli. Sabiga no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now. Make I gafa, I love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. DJ Mac George in the mix. Awathirete awanjĩrire atĩ Kanani nĩ wakinya ũye, wĩna kamũtĩ ta kamũco kũrekeria-inĩ itune agĩa njĩra, kaĩ gateririe maĩ makĩatĩria kwamĩte werũ ĩwũi, ũtarĩ maĩ makũnyua na gĩa kũrĩa. DJ Mac George in the mix. Noro's finest. DJ Mac George Msafiri. Maũndũ mothe nĩ mabe marũgameka. Twambe twĩgarike. Awathirete awanjĩrire ndũgĩtũkĩra mũka wa roti ũye, ndũrĩrĩ ndũkeũgũra ndũgatuĩke iga rĩa cumbĩ ta Ngai, tũkwĩra kaba thayũ andũ atonga, tũtĩra wathiĩ gĩthima-inĩ ũi, gĩtherũkaga mbeca na thayũ mũingĩ. Gĩgathimaka mbeca ona thayũ. Awathirete awanjĩrire atĩ wĩra nyono kaigua kwĩra ngoro, na nĩ ũrĩkĩtie na niĩ biũ, ũraigua ndĩna roba wũi ta kĩgunyũ, kawathia kĩonogo tũmũtarĩke, ũrĩ na mĩigua tigara mbaĩ wũi, ũkĩatigire mwaũngĩrĩ na igima. Ndorarĩra ikũmbĩ-inĩ rĩa iwa mũnyaka nĩndoreire kĩrere, ĩnyire Nairobi-ĩ kĩthiĩ gĩcagi, ndoĩ nĩ mũnyaka ithe nĩ mũtino-ĩ, ndoĩ nĩ mũnyaka ithe nĩ mũtino-ĩ, ndoĩ-nĩ aka nĩ aya gĩcoka kwĩrora wage tibĩrio na kĩndũ. Airĩtu a kĩrere nyathaka ta Caina, ndiramekagĩra mũtũ kũmwe mũgwanja na makĩaragia na maũndũ mothe nĩ mabe marũgameka. Twambe twĩgarike. DJ Mac George in the mix. Ndorarĩra ikũmbĩ-inĩ rĩa iwa mũnyaka nĩndoreire kĩrere, ĩnyire Nairobi-ĩ kĩthiĩ gĩcagi, ndoĩ nĩ mũnyaka ithe nĩ mũtino-ĩ, ndoĩ nĩ mũnyaka ithe nĩ mũtino-ĩ, ndoĩ-nĩ aka nĩ aya gĩcoka kwĩrora wage tibĩrio na kĩndũ. Airĩtu a kĩrere
nyathakata caina nyingĩra mekagĩra mũtũkũ mwe mũgwanja na makĩaragia na mũndũ ũyũ tarĩ wareti wamonia wareti ũkaũrwo kicioi-inĩ ĩno akaniaya gĩcoka kwĩrora wareti ndĩrĩona kĩndũ Kĩrere gũtirĩ mũhĩnju ũngĩona mũhĩnju no karĩ na njoka tondũ aromia kĩrere nĩ moĩ gũtuĩra gĩcoka kwĩrora wareti ndĩrĩona kĩ gĩcoka kwĩrora wareti ndĩrĩona kĩndũ njoi-inĩ ĩno akaniara gĩcoka kwĩrora wareti ndĩrĩona kĩndũ matiamora yo Kĩrere we yako maũndũ maingĩ ndĩoneire Kĩrere ũrĩo ngakoma barabara na ndita kamũrwo kĩndũ gĩothe ngainũka itarĩ iratũ kathiĩ ngĩthekagĩrĩrwo nĩ ciũra cia gĩthanja kathiĩ ngĩthekagĩrĩrwo nĩ ciũra cia gĩthanja njoi-inĩ ĩno akaniara gĩcoka kwĩrora reti ndĩrĩona kĩndũ thikĩrĩria ũhoro ũcio arauga Kĩrere kana aroiga kũ rĩtwa Kĩrere o a Kĩrere cio nĩ ahiũ gũkĩra arũi aiga atĩrĩrĩ atĩ ahikia Kĩrere othe nĩ anoru nĩthe ya Kĩrere nĩ ũĩ gũtuĩra ndambĩrĩria gwĩciria ndeciria ũhoro wa Kĩrere ngoro-inĩ yakwa ndamba ndagĩa wa Kamanũ ona wa Kamanũ mũĩ wa Kamanũ nyina wa Kamanũ no wa Kĩrere njoi-inĩ mũnyaka mũĩ ũrariganwo atĩa na wa Kĩrere wa Kamanũ rĩ wa Kamanũ nĩ mũtumia mwega mũrata wakwa ndathikĩrĩria mũthuri ũcio raina rĩ hihi ainagĩra andũ a marika macio matukũ-inĩ make rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ nakuo gũkĩrĩ ũgwati oiga atĩ nĩ anaborwo akainũka nginya hatarĩ kĩ ona gita kana iratũ agĩthikĩrĩria ũhoro na mĩtenge ĩkoragwo ĩkĩrĩte mindire ĩmwe nĩ ũhoro mũnene rĩu rwĩtagwo ũũ airĩtu a Kĩrere rwĩtagwo airĩtu of Kĩrere rwĩtagwo J wa Mũnyaka nĩangeria mũno J nĩathiĩ ũguo ndarĩ handũ athiĩte ũrĩa gũtabatie awana amenda vizuri rĩu ndagĩka 23 thutha wa thaa 5 cia rũcinĩ good morning na nĩtũrakĩmenya wega ta wega atĩ rĩngĩ na rĩngĩ kĩndũ gĩgwĩtwo emergencies nĩciumagĩra ũgekora atĩ nĩwagĩa na ibata rĩa hi na hi ũgekora atĩ ibata rĩrĩ nĩ rĩahũthĩra mbeca iria kĩmũtugo ũhũthagĩra na shopping iria kĩmũtugo ũhũthagĩra na maguta kana na hihi fare ona ningĩ mbeca icio igakorwo kĩmũtugo nĩcio ũrĩhaga nacio nyũmba no ona ningĩ ghafla bin vu nĩ ũmũĩ ghafla bin vu mara hiyo ũkagĩa na ibata rĩa hi na hi no nĩ wega ũkĩmenya atĩ ndũkae gũthĩna hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũgĩte mũrata mwerũ wĩtagwo My Mobi ũguo nĩ kuga atĩ rũgano rwa kĩndũ gĩgwĩtwo mabomu ma kũihũria mafotokopi ma payslips akwara raini thĩinĩ wa wabici ya mũnene kana ya mũndũ ũngĩ rĩu mau matukũ nĩ marĩkĩtie kũhĩtũka rungu rwa My Mobi nĩkĩ nĩ tondũ kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩguo woe ngombo kwa My Mobi no kũhinya *531# *531# wĩyandĩkithie o apply rũni rwaku rũhĩtũkio wĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa mũtambo waku wa thimũ kĩrĩa ũbataire kũmenya nĩ atĩ ũbataire gũkorwo ũkĩruta wĩra rungu rwa honge itiganĩte cia gĩthirikari
kindu kiria tu ubataire kindu kiria ubataire no kumenya wega ati no kibande namba yaku ya wira na ningi maritwa maku o icio tu wekira namba ya gibande wekira maritwa maku na wekira namba yaku ya wira ugatumira ngombo thiini wa thimu yaku ya guoko hinya riu star 531 hash o apply mahinda o mothe muthenya kana utuku thiguku kana holiday utegwitio payslips ona kana kuguvatara gukorwo na application forms runirwa nginyagia ciringi 20 na ihe na ciringi 20 na iheana ria mbere ari gatagati ka miago ingi maingi urakenerera kwa MyMobi MyMobi star 531 hash MyMobi you are now in control you are now in control ani ndo agitumike MyMobi quick cash bila drama kwa MyMobi most definitely uko sorted wajatera inagene tutagashau uriaga kenaga rĩrĩa karĩkia kũnga karuga gakoete mũtimo igũrũ aiyũrĩrĩirwo nĩ onunyago na ikeno kĩena wethe njejere gũtũ nĩ maĩ ũgagia mwene arĩ cinjeri karĩkia kũnjĩtĩkĩra ikonia maũndũ na mũtaratara akĩmenyera ndagagĩtuĩka mwarimũ nĩ wega imaya gatishaga nĩ maiguanire kamĩthongago na no wĩire nĩ keki gatiteng'ũraga ĩtanugĩte kwĩa ageni meriragĩria kũrĩa rĩpau ĩtarĩ kĩndũ savati gakandaga ingĩkĩrorerwa yarĩkia kũya no kwĩũnũra kanyoka nĩnjororo itithecekaga na uma gacerithengio nĩ kũmenya ũrugi narua serio sana gaceri nĩ kaigire gacuri kando akĩng'eng'ana na nyũngũ makĩiguana irio cia nyeni gakimaga igakimĩka enyũra kĩenyũ nĩ hakuhĩ wĩrĩ ndwara ndũkauge ũcũrũ gakiaga ũigananĩirie imũndũ ekuna watua kũmatokarega iria narĩo gacerire guoko kwega agagatĩtio kundaga igokĩra ndũkauge gaceri nĩ kamenyire kũhũra nguo gaciahwaitie na gĩaka mwanga mũnũre bathi nayo karutaga mũndũ njokani no wĩcirie ndagũthekanirio na nguo ĩngwĩkatĩangataithũthire notige kuona kandi wa ngoma ĩtĩkia nĩ wenda ũnjagagĩtie ĩtĩkia nĩ wenda ũnjagagĩtie ũgathugunda ngoro ugembu ona waigambu kinya ndũmoke gĩtigakuga nĩngwĩte nawe gĩtigakuga nĩngwĩte nawe kuja rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩambĩrĩria kũhũra nyĩmbo cia wendo nĩaramenya atĩ ũmũthĩ nĩo mũhaka angĩhika
tondu muthenya ucio ngi ni arigite gututiriria uhiki twabangite ihinda iraya ma na ningi DJ Mark George akihiwa gwithara akiura nĩigua inagia hikia Murang'a nĩigua thara naguo haria Sagana na ningi kia muthingi ni ati Tata Saria ni arikitie kugurirwo nguo njeru ya uhiki ni hakitwo pavilion na agacorwo wega na hina ona toguo wika riu thutha uyu Tata Saria eterire tugucorwo kadoti ambiriria kurekodi uhiki no nake DJ Mark George ni akombo na akiacorwo wega na hina guku moko toguo wika ni akwakwo pavilion acoke arutwo nyamu ino ekirite kiongo ndiraigua kimita durag ekurutwo eo ambera mojwire cia kihindi na toguo wika acoke arute mugutho oho kinyamu kingi githia kuhana na ana uri korona ureta nyamu no yakwa ati dura uramita nyamu Kariama DJ Mark George kindu kiria tukwamba gwika ni kwamba kumuruta nginya mugutho wona ruta mugutho he kinyamu kingi gikoragwo thenema-ini ya muru wa mundu gikoragwo githia ta kuhana kinabi maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike igundire notige kuona kandi wa ngoma etekia ni wenda unjagagitie etekia ni wenda unjagagitie ugathugunda ngoro ugembu onao igambu kinya ndumoke getigakuga nengwite nawe getigakuga nengwite nawe maundu ni maingi matari maringithie ona maringithio tukanyita thia maundu ni maingi matari maringithie ona maringithio tukanyita thia menya niguo iyokia tutu twakwa mugeni mutare ati maringithie no menya niguo iyokia tutu twakwa mugeni mutare ati maringithie na mau no matemo rucicio na mau no matemo rucicio maundu ti maringithie murinduko maundu ti maringithie murinduko gikuyu giki gitu gitire mweki wega noria weka wega no mburi na mwati gikuyu giki gitu gitire mweki wega noria weka wega no mburi na mwati ucio ni undu nyonete ino menya niguo mehera muthini ruthendio ritagwo muitangi ucio ni undu nyonete no menya niguo mehera muthini ruthendio ritagwo muitangi na mau no matemo rucicio na mau no matemo rucicio maundu ti maringithie murinduko maundu ti maringithie murinduko
DJ Mac George Sapiri, DJ Mac George in the mix. Mahudu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Sana que
Ogeithike muno mundu gwitwo Joan Shikegwa, ogeithike mundu gwitwo Mark Adams Nyaga, ucoke ogeithike muno mundu gwitwo Steve Touch, ndakugeithia mundu gwitwo Ruja wa Nyama na mundu gwitwo Joram Mburu, mundu gwitwo Charles Manje ona kenda mugeithia muno Baba Jao na mundu gwitwo Muirure wa Komothai. Mukago kamwithania
ukuaga mugata nawe ukandwa matirio soka mucie wakune ukuaga wana DJ Mac George in the mix. Kayo birei mudume na muyanoi wake kuna liwarume hau nihotule liwarume hau nihotule mumenyagere naitokai nimuririkanie onjerigwo nae tamuriganirwo kuria tumite na kuria turorete liwarume hau niho turi liwarume hau niho turi mumenyagere okotengerete ngeithini cia ngai nyina wanyakuite gwatogwatĩrĩirie no tige kũrĩra tondũ nĩ wateirwo ngĩenda teirwo tene ũkatũmanĩrĩrie na no twakĩrĩtwo nĩ John the Matthew ũgũtũrwo na muoyo andũ aitũ kĩkĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũtũũro rĩo haraya agwachiro nyina wanyakwimbe ona anie ndĩrarĩoho ndĩraingĩrio mbembe ndĩraigĩra itara thutha wa mĩakena ona agatakũrĩte ndĩronio kĩũndũ ndona gatarĩ roto na no twakĩrĩtwo nĩ John the Matthew ũgũtũũrwo na muoyo andũ aitũ kĩkĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũtũũro rĩo haraya The world's finest, DJ Mac George in Sapere, DJ Mac George in the mix. Itini ya muho, tanjetera muhia, tondo ne muthuri, ni onagite maingi, okya ekirira, ni akoronga mesie, tondo ni nyonaga erugamĩtie wega, na natwakereto nĩ John the Matthew, ũgũtũũrwo na muoyo andũ aitũ tikĩbandĩ, ũkiuga nĩ wana, nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũtũũro haraya harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njingĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ wende wanyingĩrire tanguo no kĩnithiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njingĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njingĩonge kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkana hĩonge kĩrĩa gĩgĩakua ndinĩndĩta ndigĩhĩonge ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ Saitani ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanairĩrwo kũngĩ ngogoyo ya wendo waku ndũkanairĩrwo nĩ ũngĩ harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nongĩ wende wanyingĩrire tanguo no kĩnithiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge wendo waku mwega toyũ ndĩna manigio na kũngĩ na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku ini ndanoga ĩnĩ gũtũmana amu ndatũmana mwĩrana atĩ nĩ ũrimũ ikĩmwethaga ĩnĩ ndĩkũmenye ikĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya DJ Mac George in the mix. nĩndĩrũgamia icera rĩa gwakwa ũrage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria rĩnyenjere ndeto kĩroti-inĩ gĩa gũkĩte kũhũra makara oi kĩwe makara kĩwe makara wawĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩwe makara kĩwe makara
ingakona huko kuisi yako nisiaga gitoero jogona wadeka wa marito dongo akaranja kabro nijakago kwa mutumio yo nakioda hiki wa mburi twake musi nayo ketyoka mukinyoro ngirikoka nawe dagandi mutengo ikie bakagatuka ekekayingura nairaga ndirikeno ndirare musi rimonyondaga ekekayinganie misibu musi wakwa chura nona inegene oi kemakara mawino kenda pia sia kunenda igania oi kemakara ingekona huko kuisi yako nisiaga gitoero Idasia Venecia de Naitricoi Masco Masiago Kenya Maido Turinguoyo Besa pita makitu Kirego tenga Titoka ino keria laika matini Ukichetelera te akorea doimire Nikayo kinya nageria maida Oria kura kiyeira omode tiguo Maria gereire no nienye kijui Your stylist, DJ McGeorge Sapiri. DJ McGeorge in the mix. Yekela yakune kuona gebeneka kana wonege oya wiganire na ukimake oya doge na luka utigana no mudu na make ukijetelera te akore doimire nikayo kinya nageria maida uria kura kiyeira omode pigwo maria gereire no nienye kijui Mother Maki Yedia kare no bikira waireki Ejoe moruru wa marena Weikondale arake kwa ngoma Taeperia utaniesa pachaina Ukijetelera te akore doimire Nikayo kinya nageria maida Uria kura kireira omode diguo Maria gereire no nienye Daniel Western Studios Kayo watora oja bete nginyare Natasia kwa sipire mokinye Wekinyage onge tokeria letora Oja bete kondo gwade jorea Oja bete kondo gwade jorea Yoro Uga tioro Mokore ni miakore agarega Yoro Siarie oiganie Na arekia vyokagere mosara Jose wa Auto Empire In the Volvo Shop Fafo noyo As Ogeirike muno mundu gwitwo Dr. Gashoka Kiongo Oshoki ogeirike muno mundu gwitwo Charles Manje mundu gwitwo Professor Paul Kivisho ogeirike muno na mundu gwitwo Fantastic Njogu mundu gwitwo Solomon Maina ekule gwitagwo Karati na town yageirike muno etagwo Solo na mundu gwitwo Felix Kiarie akora gwitagwo Gakwe Kada Philip Gitari mundu gwitwo Pana Wainaina vipi Jadiman wahare hetagwo Rubis ya flyover mundu gwitwo Dr. Kamal kushana wakuma kura gwitagwo Lanet Farm Care na mundu gwitwo Wanyabura Vision 2030 anakegeithike amene atiriri Mark George ona niko ingira kaundu kangi na to kaundu ungigitara hetu maundu turu ni ndumiriri iranjira atiriri oya thimo
ndumiriri na ndikumitanyite no riu auma kuri delegates athimo tariu ino ri ndanengerwo ni mundu witagwo Waweru wa Umoja Serious auga niwe wina thimo muthi ndamwira take it away ajira ira Makijoji we thimo riu nani no yo ni yoka ni ngutanyite no riu nirikitie kuingira oya thimo riu ni ndukanjire atiriri njuguna ni ndoya thimo wire Waweru ni woya thimo geithania Gavana Mutarajiwa etagwo ni gavana kana ni MCA waku waigua miti waku etagwo gavana Kuruma Kuruma Julian Kuruma asalimike sana aucoke oe thimo ihio ya wega niki uroya totarenda thimo kai Waweru ni ndoya thimo onehu DJ Makijoji akaeri thimo kwa hindi wa njuri ndakuria akaeri ndira guthinge kuragia thimo ndana kuria ino it is okay ona kana ndakuritie noyo ati akaeri tiei eli 1 2 ya akaei ndakulitia akaei yari mutumia something ule wacokagio na madari mukamukuru ndaigua ni waikara na memory njega muno ndagwirite mukamukuru nikiekaga acokagio na madari koguo niguo kuria noguo ndagera thimũ ciakwa mweri ũyũ wothe rĩ cikũgera raini-inĩ ya atumia airĩtu rembo ikĩu nĩkĩo gĩbara kĩrĩa ngũkorwo ngĩgera all through mweri ũyũ wothe akaeri aya mbere ndaya rĩ kuga akari nĩ kuga atĩa no matha wawili wamatha wawili mundu nigetha qualify gutuika of course nigetha mundu qualify gutuika mukari no mwaka kwe muhiku so mutumia ri ni mutumia tu kana no kwe mutumia wena ciana ka mutumia mukuru ka mutumia munini kana kange iguru ajita but akari muka kana akari ikoragwo iri dependent na mwene uyu ni muka wa karwimbo uyu ni muka wa mugikunjo uyu ni muka wa Ndiang'ui ndugatwa anyitana so mukari rikori riraite na mundu ungi so nikio turauga aka in this context ni makiria momwe ni wingi ni plural alright DJ Makijoji akaeri aina watu bros kasoso mwato geria kidedi uigu agate abe osigete ciana ciaku ogathi kurera ciana abe otaciarite ciaku ikiria thina sasa aoneza gakuwa na dumini nducokia thimo tuambie kuria ciuria akaeri eyo ni anema aca utakigeretie rungiremwo utageretie the first step is trying the other step is nini now admitting ati ni waremwo kana hihi gukirwo na ni uhotire now you have not tried ndiamenya nä kä ä rarä ndugeretie mwendwa ndeithä rä ria no ukiugire wega wamenya ta ruta ihinda riri ndahura brain lock turi ihinda riri ri turi thiini wa kimera kinene makia ithemba koguo hau ni ugukinjuria wega nguteithie ndungikinjira nguteithie githemba kiu au nä ndaremwo
One ndare mo thimo yo ni ndare mo. Ndeithĩrĩria mani. Awana. Ndũngĩnjĩta mani. Mani hĩndĩ ya ithemba. Njĩta wega. Ũnjĩte atĩrĩrĩ. 1 mũtarani mũgĩ, 2 mũhũri wa ime, na 3 ndenda ũkũheta itu ingĩro rĩnjĩtaga November na December. 1 ũnjĩte mũtarani mũgĩ, 2 mũhũri wa ime, 3 mũikarĩri gĩtĩ wa ithemba. Ndeithĩrĩria mũtarani mũgĩ, mũhũri wa ime, na mũikarĩri gĩtĩ wa ithemba. Wajĩta wega ndinaigua rĩtwa rĩa mũico. Njĩta rĩtwa rĩa mũico. Mũikarĩri gĩtĩ wa ithemba. Ti wa ithemba. Mũikarĩri gĩtĩ wa ithemba. Wa ithemba. Nĩguo. Rĩu tanjĩra wega rĩu. Rĩu ngũteithie. Ndeithĩrĩria. Thimo nĩ ndaremwo. Ndeithĩrĩria mũtarani mũgĩ, mũhũri wa ime, mũikarĩri gĩtĩ wa ithemba. One hũ. Gĩcokere thutha wakwa. DJ Mark George. Njũgũna. Aka erĩ. Aka erĩ. Cokera wega. Aka erĩ. DJ Mark George. Njũgũna. Aka erĩ. Aka erĩ. Nĩ nyũngũ igĩrĩ. Nĩ nyũngũ igĩrĩ. Cia ũkĩ. Cia ũkĩ. Aka erĩ. Nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũkĩ. Nĩguo. Tũtikuonanĩte. Mani Mark George mani. Ĩno nĩ ndamaka. Nĩkĩ? Ndamaka nĩ atĩrĩrĩ. Niĩ hena kaũndũ ndamenya na ndiroĩ. Ndamenya atĩrĩrĩ. Atĩ aka erĩ. Nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũkĩ. Inoro Mĩaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ kwanjĩrĩria kambĩini ya kũmenyithia arĩmi bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa. Gavana wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ Kĩaria Badilisha oigĩte muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi ũngĩ o tiga ũrĩa mamenyerete wa mboga, matunda, waru na ng'ombe cia iria. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ warĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria thutha wa gũcerera mũrĩmi ũmwe wa kahũa kuma mwena wa Matumi Gĩthioro Kĩbĩbĩri, Gavana Kĩaria Badilisha augĩte mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi bata wa kũhanda kahũa ĩkwanjĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ona ũkĩhandaga mbembe cia kũrĩa na waru cia kũrĩa no nako kahũa watwara harĩa nĩ ũkaheo dividend, nĩ ũrĩkĩonaga kĩndũ mũico wa mweri na mũico wa mweri. Na njũrie arĩmi arĩa angĩ othe a Nyandarua, rĩu anjia kũbanga mũgũnda waku wega nĩgetha ũkĩhanda ũkamenya kahũa gaka tĩri ũcio wĩ hau rĩ wĩna mineral na nĩ bataraitha ĩrĩkũ yagĩrĩire gwĩkĩrwo hau. Augĩte ũrĩmi wa mĩmera mĩerũ nĩ ũkũhotithia arĩmi kũgĩa na mbeca na njĩra ingĩ mwaka wothe handũ ha kwĩhokaga kĩmera kĩmwe kĩa mĩmera ĩrĩa ĩtũire ĩkũragio Nyandarua. Tũrete tũkona atĩ Nyandarua atĩ gũkũ no gũkũre kahũa. Nĩ njarĩtie na Kenya Coffee Research na mweri 20 nĩ maroka nĩ ũndũ wa sensitization ya kũhanda kahũa thĩinĩ wa Nyandarua. Zone iria ingĩkũra kahũa wega na ĩtuĩkĩte research ĩmwe nĩ gũkũ Gĩthioro. Twenda kwanjia na audition mũgwanja mũthenya ũcio wa mweri 20 nĩtũgakorwo na mbegũ cia kahũa, nĩtũgakũhe mbegũ hamwe na arĩmi arĩa angĩ. MCA wa Gĩthioro Isaac Mbae akĩnyita mbaru uge wa Gavana Badilisha augĩte mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru tabarĩra ciothe cia gũkũria arĩmi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩsupport initiative ĩno mũno, especially department ya agriculture, tondũ no nginyagia Nyandarua tume thĩinĩ wa gũkorwo tũgĩciragia atĩ mũmera witũ no ũmwe, na nĩgetha nginya agriculture ĩgĩtake manto ya gũkorwo ĩtigĩrĩra gũkũ kũrakũra kahũa nĩ gũgakorwo gũgĩteithĩrĩrio. Nĩ wega
pia nayo hote kurora ginya kundu kungikora macani na nigetha tuhote kuona kana kaunti itu no igena na mumera uria ungiteithiriria andu aitu. Solomon Jenga uria urikitie kuhimbiria urimi wa kahua augite nionete umithio munene na akori arimi aria angi a Nyandarua kuhimbiria urimi ucio. Kundu guku kuona ni kundu ndarorire ngiona kahua kaya gukura wega na ngiuga ne ngugeria nigetha andu aria maturigiceirie guo ukorwo ni mangiona mone ngumo yako na mahote kuhanda kahua gaka tutigagitore na mbembe icio urona iturigiceirie guku. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Gĩcunjĩ kĩa mũingĩ mwena wa Mombasa nĩkĩorotete kamĩtĩ ya IEBC thutha wayo gũcakaya namba nini ya aikia a kura rũrĩa meyandĩkithĩtie. Mũigĩte IEBC nĩweremetwo kwambĩka mĩhang'o ya hakuhĩ na mũingĩ kuona andũ aingĩ maratindĩkĩrĩrio kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Mendekithĩtie mĩhang'o ĩtabanio hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ na mũno makĩria kũrĩ na namba nene ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombasa nĩ mamenereirie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩ ũndũ wa kwaga kũhingũra iceceni nyingĩ cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Gĩtagwo Gĩtũng'a wa Maina na gũkũ Mombasa ũrĩa tuonete nĩ njerangĩte IEBC gũtirĩ na any mobilization ya wandĩkithia wa kura like the previous registration ya kile gĩthurano gĩa last time nĩ gwakorwo ta harĩa posta okona hena mũndũ ũrakamĩetha hau nĩ arandĩkithia andũ harĩa kũrĩa post general mathukuru-inĩ yani the public places nĩ makoragwo maigĩte strategic place na mwakorwo ukiendelea amaritwa njitagwo Henry Ngugi wa Wanyoike gutuika ati mundu arihota kuma kona tugeta ruta gwitu Changamwe mundu wi kuri hakuhi Jomvu kuri Dunga Unuse arabatara ume kuoke kwiyandikithia haya haha Changamwe igakora Gen Z matingihota tondu matire no hoti ucio koguo IEBC ni kioria twanona miaka iyo ingi. Aikari aya moigite oho kamĩtĩ ĩno ĩbatie gũtabania gĩthomo kĩa ũikia wa kura niguo aikia a kura mataũkwo makĩria nĩ ũhoro wa wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura. Nĩ tũranindi kĩndũ gĩtagwo civic education na tũtingĩambĩrĩria gũcithia andũ kura tũtambĩte kũmathomithia umuhimu wa kura no ũrĩkũ. Kwa kĩndũ kĩa bata thirikari ĩkwa nĩ ĩrenda andũ moce kura nĩ thomithia andũ gĩtũmia gũca kura na tware kura icio kũrĩa andũ marĩ kũrĩa mekarĩte. Na nĩ mwĩ wega IEBC o tũrĩa mũnene waraigire marataje Gen Z na Gen Z ona andũ aingĩ matingĩikia kura nĩkĩo kũrĩa cikagĩrio. No mangĩiga I can not the request maige in a strategic places entry points ya public ola mekaga last time harĩa andũ marahĩtũkĩra kwa aingĩ magataimwa andũ makiuma wĩra kana magĩthira aji harĩa andũ mageraga kwa aingĩ na stage makaiga kametha hau makarĩnjĩca nĩ megũkinyĩra andũ aingĩ ora kwahoteka. Oho marathiĩ na mbere na kuuga ihinda rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra na andũ nĩ maraga mahinda ma gwetha ceceni cia wĩyandĩkithia wa kura magĩetha ũboco. Tarĩu gũtirĩ na mbeca economy ĩrinde kabisa we are shrinking down. Rĩu mũndũ agakanda kuma for example mũndũ aume Likoni athiĩte gũca kura na ndenda kĩndũ gĩa kũrĩa. What is more important nĩ andũ acio matwarĩrwo kura cio barĩa marĩ nĩ kana guo tũkande wengi wa kura nĩ guo tũkande the target ĩrĩa IEBC maratarget makande gwachi. Gen Z mafuatwo kũrĩa marĩ na kura cio ithio kũrĩa andũ marĩ nĩgetha ũikia wa kura nĩ kwĩyamuria thirikari ĩrĩa ĩgũka gũkinyanĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ gũgakinyanĩra andũ nĩ magaikia kura na mecagũre atongoria arĩa mekwĩyendera. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. That's que vibaya uko kweli. Sabi gano de tu like us. Everybody telling me to. You are my love. Wakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
Shesheni hakuhe nawe twigitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ya wonjoria barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana ũrĩa mũtũragi ũkũrĩte ũrete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrete na thĩ Niumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuka nĩcioka itingĩwĩnainia Tũgĩkorwo Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro redio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete Oneno yakwa nĩ njega biũ hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku-rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamũkire point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrio nĩ gĩa telefoni BCLB license number 0000276 Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori witana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria
Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Na wetondu wiborwera gworu maganada Jumamothi mundu okagwo wakiinagira kumomothe mwendo anendarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondu nĩ ũramenya maniru rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ wamwe wa gĩthongo mwana wa mũthamaki nũme kĩhanda mũgwanja tũthiĩ ũguo nginya 10 hagwa kĩrĩ hohoro rĩ ũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue na angĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ Mío, loco. On fire, too easy. That's que mi bayo con sabi que no te tú like everybody telling me to. You are my love. Me love my way now, me kaya gapa, kaya love it and I come back. I know it's a pulicheza, saderuba. Wakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya ceceni hakuhĩ nawe maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Inooro's finest DJ Natoto Saperi na isudecia ng'ombe nyumba ya mwarĩgitũ ĩgitĩtwo na ithathi na isudecia ng'ombe nyumba ya mwarĩgitũ ĩgitĩtwo na ithathi na isudecia ng'ombe ĩwanjeri wa maitũ ĩnyitia mweri wega ũgoni-inĩ wa thuguo ĩwanjeri wa maitũ ĩnyitia mweri wega ũgoni-inĩ wa thuguo ni idambio ikĩhakagwo maguta ndĩrendire gũtwarwo hĩndĩ mathioya na igatĩ nginyĩrĩte wacu Mami watiarire toni ndũigangũrĩre ndĩmũtwarĩire ngũrĩre narĩo penya ũrĩa thomire Mami watiarire toni ndũigangũrĩre ndĩmũtwarĩire ngũrĩre narĩo penya ũrĩa thomire ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo
baba mzazi, salimia dama. Waiwakiwa ndandio wendo naguo ndukiragwo ndendire kaire kuoguo ndiendaga guikara uguo. Waiwakiwa ndandio wendo naguo ndukiragwo ndendire kaire kuoguo ndiendaga guikara uguo. Ndendio mami ndendio ngerigo ndendio mami ndendio ngerigo mami ndendio mothe nĩ mambe marũgameka twambe twĩgarike. Ino's finest engineer Jodu Sapiri Brayo Juane kutie gwito gero ndikainũke ũtukũ toniga mũndũ mato ngauga ngainũka thigũkũ. Juane kutie gwito gero ndikainũke ũtukũ toniga mũndũ mato ngauga ngainũka thigũkũ. Ndendio mami ndendio ngerigo ndendio mami ndendio ngerigo mami ndendio ngerigo Samboro Salimia Jose Faita Oyo endo nyekolimo Oyo ito na ilimo Na iwana kege gongori Totia hagerera ngori Oyo endo nyekolimo Oyo ito na ilimo Na iwana kege gongori Totia hagerera ngori Ndendio mami ndendio ngerigo ndendio mami ndendio ngerigo mami ndendio ngerigo Obsession alitugithankia mwisho gia tabarira ya Mugariko Live. Ilo ni Saturday ya tariki 8 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Alituregwa wega gucagura na guthikiriria guku kwa ino atuna DJ MACJOJ arani jitago juguna wa irimo. Alituregwa wega ma tunagucokeria ngatho
aneguthikireria ceceni hakuhĩ na withike mũndũ gwĩtwo Robert Mbogo Bob, Julia Duati, Peter Muthama akuma kũrĩa gwĩtagwo mũgumo-inĩ Tiboroa, aja nĩ kũhoroma, Eric Muigai Waweru, Alan Murato, Kelvin Mpole, Gigi wako John Martin na Milka Kirago, Kadusko Munesh, Wamboi Wangari, Waweru Timothy, Esther Du, Ronald Kenyua Muthi, Amase Wanja, Eric Muigai Mwaura, Steven Kang'ethe Steve, Michael Mogona Papaya Pashi, Arugado akora gwĩtwo Kamerithu, wasalimiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ Maina na Jamrata Jose, Mwangi wa Shosho na Pokemon, ana mũdengi wĩtagwo Shiko Victory, ana Wanjirũ Ndung'u, ana John Mariga, ana Sally Jonte, ana James Njehia. Akusalimu sana. Mũndũ wĩtagwo Kimwa Dawa wa kũrĩa gwĩtagwo Marigiti, Esther Karaja wa Kairo, ona kĩagĩirike mũno ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wanjikũ wa Kabati agĩirike ma mũndũ wĩtagwo Wamere wa Mũrũngarũ, nyina wa Brian, mũndũ gwĩtwo Shiro Mbacha, asalimike sana. Andũ othe arĩa marutaga wĩra akũrĩa gwĩtagwo Smiles Butchery gwa Kairo, bagaithike sana. Acio mang'ethanĩire na Homeways Supermarket. Bwana hakuna matata, hakuna matata. Finest, Njoma Kiroji Msafiri, mahudu mothe ni mambe marugamika, twambe twigarike. DJ Mac George in the mix. Hata kama ulikuwa unipendi mimi, ungenieleza kuliko kuniacha mimi masikini. Ninateseka, roga analia, anasema memwacha, na mimi nitalia. Amarada amenitupa, Roda umeniacha, Mama Roda utanikumbuka, Mama Roda umeniacha, Mama Roda utanikumbuka. I need some cash money, give it some time, can you be there? Ninataka pesa, pesa. Cash money, give it some time, can you be there? Baby, don't go. So baby, don't cry. Ladies, female, baby, say my name. Mr. Lenny. Can you feel the pain? I know that you fed up. Sing along. I will never let you down. I will never let you down. I will never. La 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 la.
bila kuniomba kasa chukua attention kasupa nika reception sili nyama matake nika exception kako suit kako unitili wa moda assassination kavida ka simple animation sajina kubwa across the nation kimi mister hakuna mandoito atuwa something on my radar hakuna damboito wanatunga chikon uleta mawata mahudu mbele ni mtonga mauga mekase tuambetwega hapa mtawana nijua milio mene siwezi kwa kama unabuli wa maskwende I'm just a man nina sauti solo bando gani kwenye club sauti solo mini kwa hizi kama brand do tupesa iko mina ball kama player wa go sura tuwa niku kamua baka fipena nishikana na mafua kama nini the pesa bina joy ingo kakuna jeve itakina wa mjiko look at the cast in car biko napanda ya vile litavina kido nitaspit mpaka masepote vein tuzaini na sasini siwezi washa alej mini shaka vya tuza mwalimu chini duzani vile inafaa kufanywa vile inafaa kufanywa vile inafaa kufanywa jani kisho vile inafanywa vile inafaa kufanywa vile inafaa kufanywa vile inafaa kufanywa. When you rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When you rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. Dance it, baila, your waist bilingual. You have a man but your waistline single. Feel the heat and your waistline tingle. Body good, body stacked like sprinkles. Girl, baila, your waist bilingual. Link up and make your waistline mingle. Make you shake like shingles. Your skin clean, you not have no wrinkles. When you rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When you rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. To give you, my darling. What is it that they told you? Telling me how they be fooling you like on me. Telling me how they be fooling you like on me. My darling, my darling. Give me your, my darling. Give me your, my darling. Give me your, my darling. Baby ni chumwa dharani minataka waumie. Baby ni kisia dharani DJ Makiodi minataka waumie. Doho salali ulikuwa wapi kipindi naulizo? Ulikuwa wapi kipindi naulizo? Baby ulikuwa wapi kipindi naulizo? Mimi vile nakupenda akitoka mama anafata mpenzi akaenda wewe ya maambili wakitoka wazazi anafata mpenzi akaenda wewe ya maambili mimi kwako teke akidekeze kama mtoto ukitaka nibebe mtongoni nifunze kutembea Koma kunichokonoa kunifatafata kuna muda vinapoa akutanitia doa nile naye moyo wake tishuta loa najua nakuudhi wewe sasa mekusidima ujuzi so select attitude kubishana bishana mti indu
mauga meka twambe twigarike Tajera, no hada kaire tutani. Tajera, no hada kaire tutani. Kaire tunabaka, kanini kahoreli. Kana tanyanya, igajoro shine. Tajera, no hada kaire tutani. Tajera, no hada kaire tutani. kwena wa boy kwena wa goi nure kunie dera inukia kwena wa chiko kwena wa jiro nure kunie dera inukia goino kanao nure kunie dera inukia saskia goino kanao nure kunie dera inukia kwena wa boy kwena wa jiro kwena wa sheke kwena wa fera nure kunie dera inukia kwena karaja kwena dirako kwena mwagi kwena nganga kwena moge koja ni ole koniora nyinokia awe amundu tago John wa Kiriaini ndamugeithia muno bena mauro Manchester abanjiro na omeko muno ane marathikiriria tabarira ya Mwigariko Line aliu ni gukorwo ngingetia ndumiriri cia 2289 njigua na kuoko uria kurerwo guku ceceni hakuhi nawe thaa thita mĩaraho ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 38 DJ Mark George iko mtu givande kuna watu wamekuja upande wa WhatsApp akuja nao niliona modo yetago Nancy etago Nancy mwana wa Mwiki yewana nasalamika sana modo yetago ratu tumutwareta wega muno yetago San Nixon Boro hi Nixon kumake Daruma modo yetago Nganga Susan naenda kuona yetago nani kuja kujina bwana wamepitia upande wa WhatsApp anacheki sana 200-720 bwana ogeithike mundu gutugithiji wa thumani kuma kuria gutagwo Shehe ogeithike muno mundu gwitwo Mwangi Njogo ogeithike mundu gwitwo Njoroge wa Kihuyo okuria gwitagwo Nyiri mundu gwitwo Josesta wa Kalima Mwaro oh okay Elijah Fandeka mundu gwitagwo Regan Janet WG agaithike muno good afternoon Samuel Githundi okay amna shida iti aliu guthaa thita ya mĩaraho ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 40 tukienda kwao iti Elijah Kariuki kuma kuria gutagwo Nyandarua Amato wa keyboard mundu gwitwo Kari wa kuma kuria gutagwo Jumbe kuna chuo ya mavijana huko inaitwa Jumbe Boy
It is famous. It is known far and wide. Kama Jombe. Kuleta Jombe. Kuna mavijana wanaitwa Jombe. Bwana ni kijiji kule kunaitwa Mathioya. Bwana. Leo shukuru etana giona kuwa. Akora kwenye kule kwa mwiki primary. Na guti Kasarani primary. Kasarani. Ni kule Kasarani primary. Oh, is it? Na Murema primary. Murema kana Murera. MMUR Murema. Oh, Murema. Hari hado hetago Santon. Bwana. Ile inaitwa St Dominic. St Domi. Bwana. Kuna redi. Na wewe wathomagira liko? Westlands. Westi. Primo. Inaitwa? Westlands Primary. Oh, Westlands Primary. Ni ndathomagira kundu ingigweta andu meciragia ndathomagira guthondekana na miti. Meciragia ndathomagira kliniki. Ndungu wa marefe uga ngugeirie kuma Tetu. Na Bashia Simone yako geithia. Ateo? Bashia Simo. Bashia. Ama ni Saimo. It is likely ne Saimo. Todo andikite SYI. Aya Esther Du. Bwana. Na Julius Kings. Hi Julius. Ongegwado acio meitaga Kings ri. Makoma kiita King'ori. Bwana. Aweita Kings. Bwana. Wageithio ni Mukurino wa Githomo. Asema usalimike. Mukurino leo twende. Leo wacha tupeleke msafara bwana. Tuingie kwao. Twende pale Hotel Vesloni. Atidu. Kucheza kwa muziki. Vesloni yeko. Aria nona Royrodam. Wethika road ri kuingirira Toro. Okay. Ni barabara ya kwenda Royrodam. Veslon Hotel Vesloni. Anzia kutoka saa 8. Karibu uke. Hiyo jina ina sound ni kama jina ya Kifaransa hivi si ndio? Vesloni. Ina sound Kifaransa hivi bana, twende kwao eti. Bana we. All the things are crafted. Feeling the contract. Song of hell. I can't recall of the fun that we had in Jamaica. Yes, I can. Yes, it's a sweet Jamaica. Kiza kitu eti wewe. I can't recall of the fun that we had in Jamaica. Sweet Jamaica. I can't recall all the times that I had in Jamaica, sweet Jamaica. The sun is shining bright and the moon and the stars on the mountain shining oh so bright. I can't recall all the fun that I had in Jamaica, sweet Jamaica. I can't recall all the times that I had in Jamaica. Every little thing, beyond the beats. Every time we got double trouble. Oh my God. Beyond the beats. Every time you got double trouble. Oh, we know, man. Kuna ujumbe, sikiza ujumbe.
shine a dream. Gotta leave it, gotta leave it. Kiza sasa. Whatever I say, whatever I need, I didn't mean it. I just want you back for good. Rĩu kwaria ma rũrũ nĩ rwa Mark George arainirwo nĩ Kritika nĩ tondũ Kritika arehĩta atĩ ũrĩa wothe mekanĩte rĩu nĩ arĩkĩtie kweheria arenda Mark George acoke moko-inĩ make macoke na mamatie ndũgũ wendo wao heane kũheana nĩahuhe kĩhũni gũcokia wendo rĩu kwaria ma ona hena mũhiki ũngĩ no amatura ma kũraya ariga ati whatever she didn't mean it. She wants you back for good. Mũrire kĩhoni ogone ũkũmwenda etagwo Recho Njenga. Rĩu kwaria ma wahuha kĩhoni ihenya ũkwĩ nĩ Prita makoretagwo Recho na ningĩ araiga ĩmbere tũthiĩ kwao. I celebrated long, that's like rising to be. But in the twist of separation, you ain't said it when it's free. Can't you find a room inside for me? Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. See, I want you back for good. And whatever I do, just send me the song I sing it. You'll be right up on the side. I want you back for good. No silence, angelic producer. I wanna know when we burn it up and mash it up. Tell me where we are go play, where the music I go play. When we shoot up the place every day, where the kids them I go play. When we burn down the place every day, tell me where we are go play now. No, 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 no. I see you pointing your gun finger. Tell me what is going on. Everyone is looking for an answer. Now we're tired of the fire and I'm slackness, badness is taking over. So we wanna know what I want. Can you tell me before it's too late? No, no, no. Cause when we burn it up, we mash it up. Tell me where we are go play, where the music I go play. When we shoot up the place every day, where the kids them I go play. Right now I don't know how I'm gonna beat this thing to up. After we come inside, I'm gonna make it true. Me have me wife and me me woman out the road and breathe. Me take a chance and me go too far in romance fear, but me should have planned to see. But no me me woman out the road and breathe. The government tell her I do, but the little I do. DJ Mash George in the mix. Right now me woman out the road, she a said to me, tell me say she fed up so that time they a get to me. She say I'm 4 years with it, now we still a use boots. Me say you're taking contraceptive, she say it to me. Pass off the piece, me say come make we check that. Yeah we do the test, me say everything locked. So I start skin to skin, me love the feeling. So look what I we know true be. Me have me wife and me me woman on the road and breathe. Me take a chance and me go too far in romance fear, but me should have planned to see. I know me I'm a ganja planter, call me the ganja farmer. Deep under the earth, me do the ganja.
Inoros finest, DJ Mac George Msafiri, DJ Mac George in the mix. Mahudu move ni mande maruga meka, tumpe tuigarike. Babylon come, big stinking helicopter flow through the air. With them call it weed eater. Them never did it when they were out in water. When we did them blind fertilizer. Get out of the sky, them spitting fire. I'm a little youth man with a DJ Mac George ni mkulima. Pick up me stinking rocket launcher. And in the air, this is the helicopter, me a chance. Some ganja planter. Call it the ganja farmer. Keep them in the air to me with the ganja. Babylon come on like it a car fire. Maya ni mamwe mamare tukuhariririe metheni itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Thirikari nene riu ne hunduritio ramati wa runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli kuri thirikari ya Kajiado ahujia gutetia thirikari ya Kenya ni kwaga gutangikira Kenya aria maranyamaririo bururi-ini wa Tanganyika na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo meyandĩkithie taiki ya kura kwaga ũguo mĩrũrũngano na korokoro no cia tũhũ. Acio na mangĩ maingĩ Inooro mĩaraho thaa mũgwanja mothe tũgũthomerwo nĩ Ng'aci Njoroge. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metheni itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetikire kuheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Miaka 25 ya utungata wa Safaricom riu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandra na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhi wero maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhi nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Veka. Muigariko ni tuigarike mutiro murani. DJ Mac George in the mix. Twist and the eyes. I don't like the wicked boss. No matter type on the group we have to use, make the Gideon move. I do not need no big fancy loop like the regular civilian loop. Hey, hey. No matter type on the group we have to use, make the Gideon move. I do not need no big fancy loop like the regular civilian loop. Like a fire that burns in my soul. You took over, now you got full control. And I want this to grow more and more. And like a river that flows, my action show. It's you that I want to know. Deep inside my mind I can't deny. You took me by surprise. I never took too long to realize this special one I was standing beside. But can't you see this truth in my eye? I fell for your style. Said I'm on fire, cause I found my desire. Said I'm on fire, yeah, on fire. You come and shoot me higher. Said I'm on fire, yeah.
can't live without you. One more night, give me one more night, girl. A million more nights, 'cause I can't sleep without you. Alright, cause every day me say me want you in my life. Come in now off wake if you know that by my side. I beg you apply, swallow me pride. Y'all me world so cold without you and me feelings can't hide. When remember when you say you need me all day. Make love from the room to inna the hallway, girl. Me no really want to learn the hard way. Me no afraid to say please girl stay. One more night, give me just one more night. Girl, one more night, 'cause I can't live without you. One more night, give me one more night, girl. A million more nights, 'cause I can't sleep without you. Hey, Mr. DJ, I know you got a lot of record to play, but I wonder would you play one just for me on this rainy day? I wanna hear a song that say how much I love my baby. You see, he just came back to me from far away. Play me a love. Play me a love song. Niguo kuria gwitagwo Rasta Super Bass. I wanna just rock. Uguo niguo maroiga kuria gwitagwo Matara Gatundu North. Orogo yu mama etagwo Mary Jerry mwena wa Kajoki Banana. I wanna just rock. Na your brothers Vita Kennedy Georgie Sami na Brian na your lovely sister wetagwo Magreta wetagwo Peter Munish akoragwo Rasta Super Bass. Ndane hitukira rugo rwa Gatundu North ene gatonya hau kuria gwitagwo Matara. Dorere mundu gwitwo Mark George kanyamu getao Kasumbe. Kasumbe George. Kasumbe nika. Kasumbe wajua nene ni? Hapana bado. Kasumbe rwana kane kamutwe. Gakane kamutwe. Gakapoli. Kapoli. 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 Kamutwe gakapoli de. Nikahuragwo ndari. Gagatuka njato igiri. Nirona kahuritwo gagatuka njato igiri. Gakagwo guo. Gakagwo o. Gakokire kanyithanĩtie ri nĩ rũrĩmĩ rũtaganĩirio karuthia kamwe na kamwe no ano no ano no guo that is one. Haya kangĩrĩkia gwĩkwo guo ri gacoke gakomio ũguo rĩu gakomete gwatha mari kahurwo ndari ngiri nigetha hatigare gapati ga kamwe na waritho kana mwena ũyũ wa rũrĩmĩ rĩu gaturwo maita rita rĩngĩ nigetha tutuike tukuota ri gakuota kamwe getao Kasumbe. Ne Kasumbe. Kasumbe Ala ende gutwara gakugure Kasumbe. Kasumbe gatienda kurorwo muno no gakore na nyeki o hau mbere. Gerejua dubani che madera Dede gutwara karumarume Kasumbe Bagi de John G. Hi John G. Bagaria bwana. Mwingine anaitwa Susan Wamboi. Oh yes. I think so. Eso niyo mahitokire mwena wa WhatsApp. Nimewasalimu leo de. Nitwari tiriha dutie no ndungi muthuri urorete kuria wakwira njitagwo tia Hotel Vesloni haria Ruiru Dam Ruiru Ndani Ruiru Dani Dam Ruiru Dam hau hetagwo riri hau hetagwo Ruiru Damu Ruiru Damu ino ri demu ino ya Ruiru ri mundu atonyagira ya Ruiru Dani ni kugiragira haria Toro uthi nginya Toro riu wingire gacira kau straight mpaka Vesloni na naanza saa 8 nikitoka hapa naenda kani nimeanza kwina karitwa kega muno koguo na ingetua kwira andu ni kuo ndiri no megukigwa ndi handu ya ndero goithina Wanjiru wa Karori amesalamika sana Danish Diva wananiambia kusalimu ako Copenhagen arajira arorete kundu gwitagwo Spain arathie Madrid atupatie majina za madenge wa huko bana
bana. Tunapigia hapa mandudhoki mbaya sana. Tunaachana na watu wa India. Tuende pale Denmark. Stevens man. Tukapigia mandudhoki mbaya. Bana. Yes. Usiori. Wanatua mwira tuko rugeta wa Vesloni. Yako igwa tuko kundu kwega. Yes. Ni kweli vile. Kabisa. Ale ule tutie na ndungi. Tuondoke. Mimi mpaka siku ya Monday tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja Monday. Ni gatho muno muthikiriria. Jitagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Nani jitagwo Juguna Irimoto gucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro na makiria tabarira ya Mwigarika live. Riu uguo gucina ni ku up next tukigena mahinda mega tuguthomero na mohoro na njira ndaya ni mundu gwitonga wa Njiroge. Bye bye. Inoro FM. Inoro Miaraho. Thirikari nene kuhudura uramati wa runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado. Ahuja gutetia thirikari ya Kenya ni kwaga gutangikira Kenya aria maranyamarĩria mabũrũri-inĩ ma Tanzania na Uganda na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo mehike kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kungikorwo atia andu aria mathiete gwetha mawira na nja nio marathie makareherwo ngahia makerwo bururi wathuka nio mathuki na ni undu undu ucio nikio turaigua twina kiha kinene muno ni undu ona thirikari itu ni kirite. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby ordain, declare and direct that the management of Amboseli National Park is hereby vested in the county government of Kajiado. Kwe hadhara nene muno ironekanire na mbembe undu riu uria tugethaga kwena riua mwaka uyu riua ritirara kuraurire muno riu ni turoneria hadhara nyingi muno ya mabuthu ni maingi muno ona ukihandaga mbembe cia kuria na waru cia kuria no nako kahua watwara haria ni ukaheo dividend ni urikionaga kindu mwisho wa mweri na mwisho wa Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ngwatanĩro ya hunjia a makanitha ma kĩroho nĩ yũrĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara kũgitĩra ihoto cia Kenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi moigĩte nĩ kĩeha kuona Kenya makinyamarĩria mabũrũri-inĩ tũriganĩtie ma Tanzania na Uganda marotete ngero ya kũragwo kwa mũrutani John Okoth Ogutu arĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania amwe na kũnyitwo mĩgwate kwa ateteri ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyo marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda na arĩa macokire kũrekererio ũmũthĩ rũcinĩ. Maroiga thirikari nĩ ĩtirikĩte wĩigĩrĩrĩki wayo kuona ndĩrĩ ikinya ĩtacũkĩtie arĩa kĩdiplomasia arĩa kwenda a Kenya magitĩrwo marĩ nja wa thingo cia Kenya. Kungikorwo atia andu aria mathiete gwetha mawira na nja nio marathie makareherwo ngahia makerwo bururi wathuka nio mathuki na ni undu ucio nikio turaigua twina kiha kinene muno ni undu ona thirikari itu ni ikirite nekaga kwaria na tukaga kumenya ni andu igana mohetwo Tanzania tukaga kumenya ni andu igana makuite Tanzania na tukagia na gitagiko kinene na aciari makarira muno ona bururi tugakorwo tugicakaika turai na ngerekano enge ha Uganda undu gwitwo Bob Njagi na Nicholas Oyo maraikarire bururi wa Uganda mweri mugima thikũ 30 matoikaine ona thirikari itakwaria ona thirikari itakuga iguru riao ona kuma hau kwina andu aingi airitu aingi ari ciana nyingi ikwiriire bururi wa Saudi Arabia na thirikari itu no ikirite ta kanitha ni turi na mucawe munene muno. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũneana ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ watongoria mĩhang'o ĩyo mwena wa Amboseli kũrĩa Kajiado kũrĩa kũrĩ na monanio ma ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi. Rĩu thirikari ya Kajiado nĩyo ĩrĩamũkagĩra mbeca iria agendi marĩha kwandĩka aruti wĩra hamwe na ũramati wothe wa rũnyanjara rũu. Mĩhang'o ya kũhũthĩra rũnyanjara rũu kũrĩ
thirikari ya Kajiado yambĩrĩirio mwaka mũthiru thutha wa magavana au kabine ya thirikari ya manengere ũramati wa rũnyanjara rũu. Now therefore, in exercise of the powers and authority conferred upon the head of state of government, I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby ordain, declare and direct that the management of Amboseli National Park is hereby vested in the county government of Kajiado. Henceforth, by dint of this presence and the deed of transfer herein executed, may it be known to all that it is hereby proclaimed that the management of Amboseli National Park stands returned to the host community through the county government of Kajiado. Shesheni hakuhe nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo metĩkĩre kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Nĩ mũgambo wa atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga mogarũrũku marĩa mbeũ njĩthĩ marenda no monekire kũhĩtũkĩra gũcagũra atongoria marĩ na ikĩro njega. Maikĩtie mũgambo ũyũ rĩrĩa IEBC yugĩte no mbeũ njĩthĩ ngiri 90 meyandĩkithĩtie mweri ũmwe thutha wa mĩhang'o ĩyo kũrugũrio. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ warĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kambĩini ĩno ya mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati ĩtwarithĩtio na mbere nĩ mũteti na mũtongoria Isaac Wahome Jambo Kenya ũrĩa ugĩte mbũkĩrĩra cia mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩa ũtongoria mũrũ bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ ingĩrũngwo nĩ mbeũ njĩthĩ na Kenya o ene. Wona metĩkĩra kwĩyumĩria kuoya kura nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ nene. Ndĩrenda kwĩra andũ itũũra rĩrĩ rĩa Bahati metĩkĩre kumĩra getha metĩkĩre kuoya kura. Mũndũ wothe wĩ Bahati kana wĩ Kabatini, Lanet, Ndũndũri na gũkũ Kĩamaina andũ othe marathiĩ harĩa IEBC Kĩamaina. Ũguo reke tũrie tu andũ especially Gen Z mbeũ njĩthĩ nĩ tũramenya nĩ mũrenda tũcenjie bũrũri ũyũ biũ, tũkũũcenjia na njĩra ya kuoya kura. Gũkinyĩria rĩu namba nini makĩria ya mũingĩ gũkũ Naikuru nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Ũthayo wa mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ũgĩtuthũra kĩriga gĩa nĩkĩ kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩgirĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtũma kũngĩkinyanĩra kuna marĩ na wĩheani wa kogakorwo na mugambo irebe-inĩ. Tagwo John Gitau Kamau gitawa Cyber tikaraga guko Kĩamaina Bahati constituency. Mbeũ njĩthĩ ũrĩa onani ndĩ mbeũ njĩthĩ no kũmera atĩ moe kura tondũ kura nĩyo weapon ya kũruta ũtongoria mũru na nĩyo thauti itũ. Ona twathiĩ maandamano gũtarĩ na kura no wĩra wa tũhũ. Koguo niĩ ndĩrasisitiza moe kura na thauti itũ kũ make sure nĩ yaigwe. Haha rĩtana na kayũ kamwe arĩ mũingĩ kwĩyumĩria kũgatigĩrĩra nĩ magathura atongoria marĩ na ũmenyo wa iturwa na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na iturwa iria maretha. Kura nĩyo voice. So ntuwe kura nĩguo tukahota gũkorwo na say hĩndĩ ĩyo yakinya 2027. Njuge turnout ndĩkoretwo ĩ njega tondũ at an average nĩ aramaumĩra andũ 15 per day. Nĩ tũkiũĩ kawaida ya Mũkenya ateng'eraga gũgĩtuka kana gũkĩrĩkĩrĩra. Gĩthomo mũndũ ũcio nĩahota gũthiĩ gũtetera maendeleo moke. Ũkarora mũndũ ũcio ena know how nĩ tested nĩ arĩa atongoria mũndũ ti kuoya mũndũ tuturonete. Rĩu nĩkĩo wonaga nĩkĩo twĩ thutha ta ũngĩrora ta wadi itũ Kĩamaina twĩ thutha mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na kwa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ nĩkĩorotete kamĩtĩ ya IEBC thutha wayo gũcakaya namba nini ya aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie. Moigĩte IEBC nĩweremetwo kwambĩka mĩhang'o hakuhĩ na ciikaro cia mũingĩ kuona andũ aingĩ maratindĩkĩrĩrio kuoha thabarĩ nda ya gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Mendekithĩtie mĩhang'o ĩyo ĩtabania gũkuhĩ na ciikaro cia mũingĩ na mũno makĩria kũrĩa kũrĩ na namba nene ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z maranĩire na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombasa nĩ mamenereirie kamĩtĩ ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩ ũndũ wa kwaga kũhingũra iceceni nyingĩ cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Gitau gĩtũng'a Maina na gũkũ Mombasa ũrĩa tuonete nĩ njerangĩte IEBC gũtirĩ na any mobilization ya wandĩkithia wa kura like the previous registration ya kile gĩthurano last time. Nĩ gwakorwo ta harĩa posta ũkona hena mũndũ ũrakamĩetha hau nĩ arandĩkithia andũ harĩa kũrĩa Coast General mathukuru-inĩ, yani the public places nĩ makoragwo maigĩte strategic place na gwakorwo ũkĩendelea. Amarĩtwa njĩtagwo Henry Ũgĩ wa Wanyoike. Gũtuĩka atĩ mũndũ arĩhotaga kuma kona tuge ta rĩu ta gwitũ Changamwe mũndũ wĩ kũrĩa hakuhĩ Jomvu
uria Dungaunuse arabatara ume kuoke kwiyandikithia haya haha Changamwe igakora Gen Z matingihota tondu matire no hoti ucio koguo IBC ni kiuria twanona miaka iyo ingi Aikaria ya moigite oho kamiti ino ibatie gũtabania gĩthomo kĩa ũikia wa kura niguo aikia a kura mataũkwo makĩria nĩ ũhoro wa wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura. Nĩ tũranindi kĩndũ gĩtagwo civic education na tũtingĩambĩrĩria gũcithia andũ kura tũtambĩte kũmathomithia ũmunyu wa kura no ũrĩkũ. Kwa kĩndũ kĩa bata thirikari ĩkwa nĩ ĩrenda andũ moce kura nĩ thomithia andũ gũtũmia goca kura na tware kura icio kũrĩa andũ marĩ kũrĩa mekarĩte. Na nĩ mwega IBC o kũrĩa mũnene waraigire maratanje Gen Z na Gen Z ona andũ aingĩ matingĩkia kura nĩ kũrĩa kũrĩa cikagĩrio. Noguo mangĩiga I can not my request maige in a strategic places entry points ya public ola mekaga last time harĩa andũ marahĩtũkĩra kwa aingĩ magataimwo andũ makiuma wĩra kana magĩthira aji harĩa andũ mageraga kwa aingĩ na stage makaiga kametha hau makaregister nĩ megũkinyĩra andũ aingĩ oya kwahoteka. Oho marathiĩ na mbere na kuuga ihinda rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra na andũ nĩ maraga mahinda ma gwetha ceceni cia wĩyandĩkithia wa kura magĩetha ũboco. Tarĩu gũtirĩ na mbeca economy thĩ kabisa we are shrinking down. Rĩu mũndũ agakanda kuma for example mũndũ aume Likoni athiĩte gũca kura na ndenda kĩndũ gĩa kũrĩa. What is more important nĩ andũ acio matwarĩrwo kura cio barĩa marĩ nĩ kana guo tũkande wengi wa kura nĩguo tũkande the target ĩrĩa IBC mara target makande gwachi. Gen Z mafuatwo kũrĩa marĩ na kura cio ithio kũrĩa andũ marĩ nĩgetha ũikia wa kura nĩ kwĩyamuria thirikari ĩrĩa ĩgũka gũkinyanĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ gũgakinyanĩra andũ nĩ magaikia kura na mecagũre atongoria arĩa mekwĩyendera. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuigire gũkũ Nairobi kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi nĩ mathikĩtĩte thirikari gwĩka mũbango wa kwararamia barabara ya Kamiti Road nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari mwena ũcio. Moigĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania thaĩri iria mekũneana kũrĩ mũmbunge wao Kamande Mwafrika nĩguo gũcitwara kũrĩ rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni kũra. Barabara ĩyo ĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari mathaa-inĩ ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũndũ ũrĩa ũthatagia mĩhang'o mĩingĩ ya ũkũĩ nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũcerete mwena ũcio na akahũndũka na riboti ĩno. Ngabo cia mwanya muno Ng'ang'a wa Njoroge hena nĩ mũtongoria watarĩria hũrĩte kambĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara kana magomano-inĩ ma barabara ĩrĩa gĩikũrũkĩte na Kamiti Road kana Kamiti Road mwena wa Roysambu na kũrĩa aikari magĩkĩyumĩrĩtie magĩgĩthingata thirikari gũkorwo ĩgĩkĩhanyũkia mũbango wa wararamia wa barabara ĩno nĩgetha ũkĩhũthia miumagarĩre ya aikari. Nyitanĩra na aikari mwena ũyũ magĩtũtarĩria hihi rĩ matanya mao na mawoni mao nĩ marĩkũ. Karibu sana gũkũ Inooro FM twambĩrĩrie na rĩtwa twĩre nĩkĩ mũrendekithia. Niĩ njĩtagwo Chege na ndĩ mũikari wa gũkũ Roysambu specifically Zimmerman na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona especially area ya Zimmerman barabara ĩkoragwo ĩnyitanĩte no ĩikare nginya mathaa mana handũ ũbataire gũikara kĩndũ ndagĩka 20 nĩgetha umĩre barabara nĩgetha rĩngĩ umĩre Thika Road. Rĩu ngĩtiga kũrora barabara ĩno tũtingĩmenya kana mendaga kũmĩhũthĩra ta campaign kana mendaga gwĩka atĩa. Korwo twathondekerwo barabara ũkorwo kwĩna barabara ĩrĩa ĩikũrũkĩte kũringa mwena ũrĩa ya Kahawa West na ĩngĩ ĩike ya kwambata no ũkorwo gĩkũhũthahũthũ na gwĩkĩrwo stage cia matatũ gwĩkĩrwo bumps na gwĩkĩrwo nginya lighting nĩgetha maũndũ macio mothe rĩ at least tuone nĩ twateithĩka tondũ nginya mawĩra nĩ mathũku. Twambĩrĩrie na rĩtwa. Kamarĩtwo njĩtagwo Irimũ mũikari wa Roysambu. Ngũhĩtũkagĩra haha ndarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere no rĩrĩa ndakuhĩrĩria ndaigua atĩ hena petition ya kwaramia bara ĩno na nĩ matondũ barabara ĩno nĩ ĩgiĩte andũ kwa ihinda inene angĩkorwo nĩ twacagũranire no arĩa twacagũrio na matuĩ mathĩna tondũ metereire 2027 ĩkinye moke matuhenye nĩ megũtwaranĩria bara. Nyinyi kama wakazi mapendekezo yenu ni gani? Kwa majina naitwa Kelly Eshbon. Mimi ni mkaaji hapa Roysambu, eneo inaitwa Kahawa West na bado mimi ni mwanafunzi. My problem with this road is inatupotezea wakati mwingi ile time tuna commute kwenda shule and you even wonder sometimes mbona nilikuja hii side kama nitapoteza wakati mwingi and yet the reason of me coming to this side nilikuwa nipunguze masaa kwa barabara. Thegi muno jitagwo James Munene Wathuku ni ndi mũikari wa Roysambu na njugane ni opposition MP thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu no ni ndikoragwo ngĩoppose maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ngoragwo ngĩoppose ũtongoria mũru. Petition ĩno ndĩnayo ya kwararamia barabara ĩno ya Kamiti Road njũkĩte nayo nĩ tondũ wa gũkorwo tũngĩmenya mathĩna marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩra through barabara ĩno ũitangĩki wa mbeca ona ikuũ iria cikoretwo cikĩhappen nĩ tondũ wa accident tondũ barabara ĩno ndĩkoragwo na road signs ndĩkoragwo na bump ndĩkoragwo na street light
ndarwa maundu macio mothe ndamekira gikabu-ini kimwe ngeyuria utongoria mwega niki utongoria mwega ni thirikari twamicagura ikarehe maendeleo thiini wa gicigo gitu na tondu ihinda-ini riri tukoretwo tuna barabara ino ri nikio tura petition thirikari through the Ministry of Roads and Transport metekire gutwaramiria barabara ino nigetha yararame nigetha kugie na waragania thiini wa biacara akiwa Njoroge macio ni makaya ma aikari a Roysambu maragikiendekithia barabara ino ya Kamiti Road igikorwo igikiararamio ukihuthia miumagarire ya aikari na nithi na mangĩ okundura mwaro mwena wake rwa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma Roysambu guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna Ng'ang'a nĩ ngatho cia mwanya Sam Njuguna ũrĩ ku mwena ũcio wa Roysambu na riboti yaku nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte nĩ kũndũka na matomo wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Oshina uri muturathi ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urete nathi niumeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itingĩwonainia Ithuĩ ya Ndarwa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Gũcina wĩrute makata. Wait for it. Nĩ gũcina tũracina bai wĩrute makata uti wenji wacirie ũcina gũcina aya wĩko wĩiguo kũgĩcino ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara ya wonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũcina Ukanyonike na italendo na vicho vimala mouko. Eta na
I got some